Thirikari ikoretwo igikirira mathomo ma urutani wa kothi cia moko niguo kuihuria ithenya ria wagi wa mawĩra gatagati ka andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na niguo gukindira nyoto uyu wa guthondeka mieke ya mawĩra, aria mamathaga kuma ruhonge-ini rwa Jua Kali nimekwambiriria kuheo marũa ni thirikari ma kuonania gutambũrĩka kwa ikĩro cia uhoti wa gutura indo ngũrani uria mari naguo ona thengia ya gukorwo matimathĩte ũgĩ ũyũ kuma macukuru-inĩ. What NITA is doing that is different is looking at the competencies that have been acquired elsewhere and have not been certified. And in the driving of economy, those are the people that are very, very... Our emphasis is in the area of competencies and skills. We need to train people who can go outside there to be job creators and employ the rest and also serve our upcoming industries. Ni kinya ritugiritio ni anyiti itemi ruhonge-ini ruru aria makoretwo makiurira ona mari na ugi wa uturi wa indo ngũrani ni kwaga maratathi ma kunyita mbaru ugi uyu na mari na matanya ma gutamburukia neti yao ya gutega mawĩra nginyagia thĩ cia nja. Takuwa poa sana kupata certificate, hata kenda mali pengine napata kazi mzuri. Na tunawaomba kabisa waweze kutupea hiyo certificate leo isikuwa hata kesho. Na hapa tuko na skills ambapo tunaunda vitu mingi ambapo mtu hana pesa ya kuenda hiyo college. Opportunity ikitokea kwa shule ya kufundisha kazi ya mkono, ningefurahia hata nipate kazi ya kufundisha. Ruhonge ruru ruria rwandikite mawĩra mamirioni ma Akenya ni imwe cia honge iria thirikari yambĩrĩirie kuhe maitho kuona no rũrehagira bũrũri mbeca kuhĩtũkĩra ũngania wa igoti. We are encouraging export of labor from this country for two reasons. First one is the much needed remittance, which at the moment, as you all know, stands at 340 billion. It is the number one foreign earner in this country. Marũa maya maratanywo oho kumahotithia kwandandũra mawĩra mao kuona ni mekuhota kwĩyũmba ikundi rungu rwa mũthingi wa marũa maya na mahota gukinyĩra kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki kuma kũrĩ thirikari. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.